Muthomithia andu ona civic education makanitha-ini maitu ona ningi thiini wa community citu na nituthiite na mbere na kukinyiriria andu kana ku encourage andu mathii na mbere na kuhoya ndu wa thayu ndina ma ati ona kuri andu mehingite nundu wa uhoro uyu na nituronire ona kionereria kiega muthamaki witu akirikiriria rari yake na ihoya riu uhoro ucio ni ukuonania ati o umwe wa citu nituoete jukumu iyo na nigetha tutuike akuhuthirwo ni mwathani niguo bururi uyu tigacoke kugia na ngahiha ringi tungicina bururi uyu riu ni ithue tungikorwo twina hathara koguo nie ta mutungatiri ni guthii na mbere na kuhunjia thayu ona kwenikareja andu magathie kuthurana na wingi muno na makiria vijana tugutuke tuthii tukathurane ona angikorwo ukundaga kamwe kanjira weterere githurano kigathira na nigetha ucoke uthii ukunde kamwe ngewei kanyamu kau ona ndĩreciria hihi nĩ wega cikahingwo mba andũ mambe mathurane maũndũ macio mangĩ mokage thutha-inĩ thĩinĩ wa Kĩrĩnyaga nĩ tũrĩtie atongoria county commissioner na arĩa angĩ thukũ igĩrĩ kana ithatũ gũtigakorwo kwĩna njohi ĩkarugwo nĩgetha andũ ethĩ tondũ nĩmo manyitagwo nĩ ũhoro ũcio makagĩa na ũigĩrĩrĩki ona ningĩ makagĩa na mweke wa gũthiĩ gũthurana tondũ mũndũ akunda kana ndarĩhota gũkĩra gũthiĩ gũthurana no nyende kiugo gĩaku kĩa mũico Pastor Susan kũrĩ bũrũri witũ wa Kenya oro ũndũ ũmwe no ũkĩeragĩria atumia na warĩria ciana citũ na mbeũ njĩthĩ ũkĩyumĩria wa kerĩ nĩguo gũthiĩ gũthurana. Okay. Ora ingĩenda kuga Betty nĩ atĩ ta bũrũri wa Kenya ũndũ ũmwe tũbatiĩ kũmenya nĩ atĩ Kenya ndĩrathira mweri 8 ũguo we have Kenya today and after 8 nĩtũgakorwo na Kenya ũguo mũndũ wothe atigĩrĩre nĩaiga thayũ na nĩamenya Kenya nĩĩramũbatara thutha wa mweri 8 njoke no nyende kwĩra the politicians ihenya katika kila bio ni kuri muhotani na muhotwo na tondu uguo no gugakorwo ri no nyende aria magahota maga celebrate kana magakenerera makiririkanaga ni kuri mundu wahotwo uguo tukamenyerera kana mundu wothe uga celebrate akamenyerera ngoro ya mundu uria wahotwo ndakae gu celebrate undu ungi trigger bitterness thini wa mundu uria wahotwo uri ngienda kuga ni akorwo ni aciari tutigirire ni twariria ciana citu tutigirire ni twamonia need ya kwarahuka ta atumia tutikanetikire mwana no mwe ukinyetie miaka ya guthurana atigwo nyumba akorwo ni muthuri atigirirwo ni mutumia ni ariria muthuri wake muthuri ni aharirio tene ni aheo breakfast tene nigetha ithuothe tumire tuthi tugathura naguo kanitha ũngĩwĩra atia naguo kanitha no ndiwire urugame ithenya-ini riria guo no thi na mbere kwanirira na mugambo umuthi na rucio na thutha wa githurano mugambo wa kanitha ni atiriri thayu bururi-ini ni jukumu itu ithuĩ ta kanitha kana mundu wothe ni jukumu yake aige thayu uguo tutigirire ni twaiga thayu umwe na uria ungi ni ngatho muno Wanyuike ariria a Kenya ariria mbeũ njĩthĩ ndĩrenda gũthoma maandĩko mũira ndĩmarĩirie o marĩa tũgũthomete no nyambie mũhari wa 5 nĩ Mathayo 5 mwĩroreri 5 mũhari wa 5 mũndũ ũrĩa wendete thayũ kũrathimwo rĩ nĩ arĩa ahoreri mũndũ mũhoreri nĩ agethũire thayũ ndathũire thayũ I want to be more interactive mũndũ mũhoreri nĩ endete thayũ kũrathimwo nĩ arĩa ahoreri nĩ ũndũ nĩ makaheo kĩrĩa merirĩirie thĩ hena hena kĩĩranĩro kĩa ũhoreri verse 6 mũhari wa 6 kũrathimwo rĩ nĩ arĩa mahũtagĩra na makanyotera maũndũ ma ũthingu mũndũ mũthingu nĩ agethũire thayũ endete thayũ mũno thayũ nĩ ũndũ ũmwe thĩinĩ wa ũthingu
na nginya hena kiraniro itunda rimwe ria roho mutheru ni itunda rimwe ria roho mutheru na hena nginya kiraniro ni undu ni makahunio amen nduige thayo tu na nginya hena kira ukahunio na indo njega na to guku thi ona ku iguru nginya kure iguru mugwanja kurathimwo ri ni aria maiguanagira tha ni undu ni makaiguirwo tha amen nginya hena kiraniro gia kuiguirwo tha mundu endete kuiguirwo tha ri ni endete thayo amen wa kanana kurathimwo ri ni aria atheru ngoro mundu mutheru ngoro ri agithura thayo no na nginya hena kiraniro ni undu ni makona ngai nduige thayo ukona ngai na haria tuguthomete mahari wa kenda kurathimwo ri ni aria masaragia thayo na hena kiraniro hau thi ni undu uthamaki wa iguru ni wao ni magetagwo ciana cia ngai oh yeah thank you nguguthiene gugitago ni undu ni magetwo ciana cia ngai ndukende tugwitwo mwana wa ngai ni undu wa kuiga thayo ukunjirite jere andu ethi ndimwire atiriri thiini wa social media na ngwariria muini njaririe mundu mwithi ona ateti acio pasa acio matuhurithanagia we angorwe hariirie kuhotwo ugithie kurugama we ndwarugirwo kurugama muteti uyu ni tondu wagirwo kwihariria wona wagwa ni ugetikira nigetha andu aria maragusapotaga maige thayo koguo ri muteti uyu ambia kwandika social media na kuria guothe maundu mara thaisi ni twatwikire digital Beatrice ni twatwikire digital maundu maingi methini wa social media WhatsApp Facebook all those Instagram let's preach peace we ugarugamite thiini wa social media icio andika urenda thayo tuhunjie thayo mwanake uyu visoka kuugwa rauga urenda uhuru urenda TB mtiarara maundu mau mothe nginya kanani tutaramenya niriku maundu mau mothe riu ni mathire riu andika makura andika goguo ri you know mutungatiri you are entitled to your decision and to your opinion tutikurwa mundu uri rasapotaga mundu muna and all that no thaisi ni thayo tukuhunjia uthie thiini wa social media thiini wa WhatsApp thiini wa Facebook andika message cia thayo nawe muini uyu akuhena kamugambo uraigua kwanza we kamanda wakio ni turathi kwa kamanda wakio after this uria kabitikaria Thanksgiving ngai ne honirie kamanda wakio na agitekera mwathani ni turathi gucokia ngatho ni kuria karia-ine CK kahuho kabiti kuria Murang'a County yes kamanda ni aina nyimbo baba itu kamanda witu riu turutika puzire riu kirio koina thaisi kuma thaisi nginya wa keri ni thayu muini ungi wothe murata wakwa uranyona haho inyuothe ainia bururi uyu akoheka mugambo karoka reke gakro gega thayu ucoke ugasambaze kundu guothe na kuria wiroragirwo ni andu mamilioni na makirima Kenyans that we need peace turauga ati haho thiini wa thayu amani yetu jukumu letu amen amani yetu jukumu letu ne ngatho muno no nyende tuhere namba citu cia thimu nyundu wa mundu ungienda gukinyira na thire mwe nyundu wa motaro na nyundu wa nduri ungi na ingenda kwambiria nawe Reverend contact yakwa ya mobile phone ni 0721 63 86 31 chokera rigi okay 0721 63 86 31 Madam Susan na nyugeto yako okay na ni namba yakwa ni 0725 379 383 jokere rege 0725 379 383 turekirige nawe bwana Wanyoike ntogia rekere ati amani yetu jukumu letu amani yetu jukumu letu tena amani yetu jukumu letu. My number is 0708 466 822 0708 466
822. Riu ni ngwenda tukorwo tukihwera bururi witu na ngiambiriria nawe Mr. Wanyoike ugukorwo ukihwera mbeu njithi ati Ngai atuhe roho wa ugi na roho wa umenyo mbeu njithi matikana huthirwo hari kurehe vurugu na kurehe haro. Ni ngwenda uhwere atumia a bururi wa Kenya mahote kwariria ciana ciao na tukiyumiria ni undu wa githurano oro ndumwe na kamiti ya IEBC na turikiririe na tukwambiriria na mutungatiri ukuhoera kaunti 47 na ndurire ciothe 42 no hoere bururi at large. Ni twambiririe nawe na nitukuhoya o ndagika imwe kana ndagika 2 niguo tuthane mathana no nyende tunyitane moko nigetha tuhoe ihoya ria gwitikaniria tunyitane o guo. Good. Hallelujah. Amen. Rekei tuhoere bururi witu na makiria kaunti ciothe 47 ithe witu Ngai mwene hinya wothe ni tugucokeria ngatho ni undu niwe watuheire bururi uyu wa Kenya. Tugucokeria ngatho ni undu wa andu othe aria maturaga thiini wa Kenya. Ni tugucokeria ngatho ni undu ona wa Njata TV ona aria mamerekagia uhoro waku ona aria matungataga. Na riu ihinda riri ria githurano turenda kunengerana kaunti ciothe 47 makiingira githurano. Mwathani umamenyerere umahuthire na njira ya mwanya tari magongona maria mena mutarariko kuri we na maria mangitikirikaniwe na nigetha muthenya ucio Mwathani ugatuhe thayu tugie na wigiririki ona nigetha tugathi guthurana twina gikeno nigetha tutuithanie cira aria rugama ite ngorani reke Mwathani utuike wa kumarathima ona kumariria na njira ya mwanya na nigetha maigua mugambo waku macoke kuhunjia injiri ya thayu. Aria marathurwo ni turamaiga moko-ini maku ni tumendete Mwathani no we ndiwe uwi uria ugutuika kiria erigiriire. Reke Mwathani utuithanie cira na njira ya kihoto na nigetha utuhuthire na njira ya yagiriire. Tukihoya ni wa president ona ninge opposition leader Honorable Raila nigetha mahinda maya marecirio horo cio mahe thayu umahe kirigiriro umahe uteithio waku ona nigetha mathira mbere na kuhunjia thayu na twarikia guthurana ona no tugakwira ni wega Ngai turathime riu ona marathime ndokahuthira mundu wothe nigetha agathie guthurana ecoba ona ninge ataritwo ni njohi kana agaikara uru nigetha gutikage na ngahira ni undu twahoguo thiini wa ritwa rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Amen. Kei tuhoe ni undu wa atumia na ninge ni undu wa kamiti ya githurano. Ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo ni twanyiha muno nyarĩrĩ-inĩ ciaku tugigutambura ta Ngai tugigutambura ta muthamaki tugigutambura ari we baba uria utuigite na agatukinyia haha tangire guoko gwaku tutingionekanite atangire hoti waku tutingirugamite ni tugucokia ngatho ni undu wa kanya gaka Mwathani watuhe nigetha tuhoe ni undu wa bururi witu ni tukurehe atumia othe a bururi moko-ini maku Mwathani ni twagucokeria ngatho ni undu wa atumia without women Mwathani gutire na bururi Mwathani na ni twacokia ngatho ni tondu ni watuheire atumia thiini wa bururi uyu mahinda maya ni tukuhoya Ngai uhotithio mutumia rita riake nigetha arugame ithenya-ini riria ririake na nigetha eke uria kwagirire thiini wa ritwa ria Jesu. Ithe witu ndaguthaitha nigetha magituria maru maguthaithe Mwathani uthikiririe kiriro kiao baba magiguthaitha na kigini ndahoya gutu gwaku kumategere thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ni thank you ni tondu na makiaria na families ciao na makikioya ikinya riria riria Mwathani thiini wa society baba thiini wa micii yao ni ukumahotithia na ni ukumaheithia favor thiini wa ritwa ria Jesu. Atumia ni macokaga na thutha riria gwa kinya ithurano ugakora ni maga need ya guthurana baba ni ndahoya kugie na mugambo kwarahura umwe na nigetha Tuesday mweri 8 mutumia wothe thiini wa bururi akoimururuka na thia gathurane thiini wa ritwa riaku ndamahoera afya njega ndamahoera coordination njega na nigetha wendo uyu wiyure thiini wao no taguo twacokia ngatho mahinda maya Mwathani ni utuhete kamera
kamite ya ithurano mwathani ni thengio Ngai ni undu wa kamite no baba ni urehanite nayo gatagati-ini ga shakings nyingi baba ndwagite kumarugamia ni twacokia ngatho baba ni makoretwo magitua matua mwathani no gatuma marugame ta kamite mwathani na makaga kuinaina no taguo turamahoera ihinda riri baba magiconduct election thiini wa bururi wa Kenya twamahoera ugi wa na iguru na ni tondu ni kuri neema ya ihinda mwathani harurukia neema ino thiini wa ritwa ria Jesu Kristo etikira kumaigana etikira mwathani kumatongoria makihuthika ni twaria thayo na ni twaria hotani munene thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahona riu ningi twacokia ngatho amen amen we ihiga ria tenema we muthamaki munene we hubete riri na thayo ni twagucokeria ngatho ni tukoretwo tumihango-ini mingi ni undu wa o mundu na uria angienda na utongoria uria angienda no riwe niwe we na utongoria uria bururi uyu witu wagiriire Ngai mwega na muthingu we wonaga ituri cia ngoro citu ni uthuthuritie na ukamenya muthamaki uria ugucagura ni tondu gutiri undu wana kumakia gutiri undu wana kuma na thutha kana ugagiuka ugatuika kiriga mwathani mwega bururi uyu witu turenda thayo o we Ngai wa thayo niwe ugutuhe thayo o we Ngai wa thayo niwe ukurigiriria haro o we Ngai wa thayo niwe ukuhe atongoria aya thayo ona kumenya ate bururi ni wa bata bururi ni wagirirwo kuheo gitio aikari akuo ni magirirwo kuheo gitio ni tondu kuhe gitio ni kugitira mioyo naguo mwathani thayo uria wothe umanaga na kuri we ni twaguthaitha utume bururi-ini uyu utume atongoria-ini acio mwathani thiini wa ritwa ria Jesu ni tuguguthaitha baba anake aria mahuthagirwo o aria mari ati nio jamba na kihoti aria makoragwo mena mayo na hinya aria ugite nio jamba na magitira maundu maingi tondu nio jamba ni mahuthagirwo uru mwathani ni mahenagio na maundu manini angi ni tondu wa thina angi ni tondu wa kwaga nginya uhoti angi ni tondu mekwenda oigai rimwe ria irio mwathani twaguthaitha gutiri kindu kia bata ta thayo tukubatara bururi-ini uyu reke mamenye uguo mwathani ona makihegwo mbeca na kiria kingi ona ria matururitio ni maundu mau monagio ma bata mwathani reke mone mau mothe ti ma bata ta thayo uria we uheanaga mwathani atha ngoro ciao mwathani ikurukia ngoro ciao haria hagiriire nigetha ngoma akienda kumahuthira ukamaririkanagia thayo ni wa goro thayo ni wa bata na Kenya ni gutigwo Kenya thutha wa muthenya wa keri twahoya thayo bururi-ini uyu twi hamwe mwathani twiga tukwenda thayo twaguthaitha ni undu wa thayo Jehova ni gwatete guthamaka thamaka ngoro-ini citu uthamake bururi-ini uyu thamaka micii-ini itu thamaka ngoro-ini cia atetia itu thamaka ngoro-ini cia anake anini airitu anini ona ciana na niguo miario yao ehubwo na miario ya thayo ehubwo na miheho ya thayo mwathani atha thayo bururi-ini uyu witu atha thayo ngoro-ini citu nigetha wigocirie na bururi uyu o toria kumite ndumiriri nyingi cia wagagu cia kugia na guoya reke mwathani riu kugira ndumiriri nyingi cia thayo bururi-ini uyu kuma miena ina yumaga huho tuma thayo thiini wa ritwa ria Ithe na ria Muri na ria Roho Mutheru amen Mungu nguvu yetu ilete baraka kwetu haki iwe ngao na mlinzi na tukae na ndugu amani na uhuru raha tupate na ustawi mwathani ni twaguthaitha utuigwe mwathani twaguthaitha utuigwe amen ni ngatho muno James Wanyoike ni gwitikira gukana kwariria mbeu njethi rucini rwa umuthi Ngai akurathime muno Pastor Susan kuma NCCK ndudu wa kwariria tumia na kwariria bururi witu wa Kenya Reverend Mutugi Ngai akurathime muno ni ndu wa gwitikira guka kwariria thuri bururi wa Kenya ona kwariria ciana citu na bururi wi wothe